Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthigari uria mwega gira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na inyo rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warikia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na inyo ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warikia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na inyo ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Arĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na irĩtu, ona tũkenge mwarĩkia. Tũciarwo nĩ kĩgongona, tũũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho
Ngai Jesu niwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe Mũndũ nĩagetwara mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene
cia thĩno ona araika kuma tu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina nĩ atongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ atongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe nĩ atongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti we Ngai kĩgongona gĩtheru. Twakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũtarĩ ũiru, wĩ Ngai ũtarĩ njuukũ, wĩ Ngai ũtarĩ rũmena. Nĩ ngũtĩaga na ngagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ watwĩhokera mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka, nĩ watwĩhokera mahinda maya Mwathani, ona no twetereire mahinda marĩa mangĩ megũka, nĩgetha tũrahe na tũgoce rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku tũrĩambararagia nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku tũrĩtũgĩragia, tũkarĩgoca, tũkarĩinĩra, tũkarĩrũgĩra nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩohoraga na nĩ rĩtwa rĩrĩ maũndũ manene. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti ona mwene hinya. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We wĩ Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Jesũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno. Mahinda marĩa ũtũheaga ma gũkũinĩra makoragwo me maku. Mahinda marĩa ũtũheaga ma gũgũthathaiya makoragwo me maku. Mahinda marĩa ũtũheaga ma gũkũhunjia makoragwo me maku. Mahinda mothe nĩwe ũgayaga. We mahinda mothe nĩ maku, ona rĩu tũrĩ o mahinda-inĩ maku Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũciinĩ. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki. Ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wega waku igũrũ rĩa athuri aya, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja. Ndaria wega na ũtugi waku, we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na we ũthamakaga matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩtwaranagia mbara, rĩtwa rĩaku nĩ rĩhotanaga.
arĩa merirĩirie kũhotanĩrwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wamo, Jehova rĩtwa rĩrĩ nĩrĩkũmarũĩrĩra na nĩrĩkũmahotanĩra. Arĩa merirĩirie kuohorwo nĩmekuohorwo nĩ rĩtwa rĩrĩ. Arĩa merirĩirie kũhonio rũcinĩ rũrũ nĩmekũhonio nĩ rĩtwa rĩrĩ tondũ nĩrĩhonanagia. Arĩa metereire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtwarwo riri-inĩ ũngĩ nĩrĩkũmaruta na rĩmatware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Arĩa metereire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kuoherwo na kuohorwo macira-inĩ mao, rĩtwa rĩrĩ nĩrĩninagĩra mũndũ cira. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ rĩtwa rĩkaga maũndũ manene. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, njũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Arĩa marĩ na ruo nĩũmoĩ, arĩa marĩ na mathĩna nĩũmoĩ, arĩa marĩ na kĩeha nĩũmoĩ. Jehova me moko-inĩ maku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, niwe wĩna ciana citũ, niwe wĩna athuri aitũ na atumia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We niwe wĩna andũ aku mahinda maya maithirĩro. Nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ. Ũrĩ hinya witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ thengio Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ twakũnenehia mũno. Nĩ twakũgoca mũno. Nĩ twakwambararia mũno. Tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndũcenjagia na ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai ũhoti witũ. Ũhoti witũ nĩ ũkinyaga mũthia, no harĩa twanogera nĩho wambagĩrĩria wĩra. Harĩa twanogera nĩho hinya waku ũkagĩra. Ti itherũ wĩ Ngai ũtatiganagĩria andũ ake. Ndũkae gũtũtiganĩria, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma kũreka tũnyarirĩke kana tũnyararĩke thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Tũhe hinya wa gũtorania. Tũhe hinya wa kũhotana. Tũhe hinya mwerũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ we nĩwe hinya witũ na nĩwe rĩũrĩro ritũ, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ igongetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
gũtongoria roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thire igo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkeno gitũ nĩ tũgatũrania na Jesũ, twaikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na twarũgama wega ũhoro-inĩ ũyũ, na twathingata wega kĩrĩra kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ kĩrĩra kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Tahumbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18, na nĩ tũgũthoma hanini na nĩgetha tũcokererie ibuku-inĩ ritũ rĩa Jeremia harĩa twatigĩire. Nĩ njũĩ nĩ ũkũririkana harĩa twatigĩire, nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ, na tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai atwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩtĩkie ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ mũrĩega na mwĩna thayũ, na nĩ njũĩ mwĩna hinya wa Ngai, na nĩ ngwendaga tũingaingĩre hanini haha ũhoro-inĩ wa kĩrĩma kĩu gĩa Karimeli. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ twakinya hau na nĩ hega. Mwathani arogocwo. Tũrakinyĩria kamũra-inĩ ka 18 na tũkũingĩra kamũra-inĩ ga 9, na nĩgetha ũnyite harĩa tũrarĩ gũcokera kamũra-inĩ ka 18 na njĩra nguhĩ. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ndinyariirĩte Isiraeli, no nĩwe ũmanyariirĩte mwĩna nyũmba ya thoguo, nĩ ũndũ wa gũtigana na maathani ma Jehova mũkarũmĩrĩra Mabaali. Ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Mũgambo ũyũ wa mũnabii Elijah, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũnyitithanie, na rĩu rekania ũnyũnganithĩrie Aisiraeli othe moke harĩ niĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, me hamwe na anabii arĩa a Baali 450, anabii a Ashera 400, acio marĩagĩra irio metha-inĩ ya Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere haha nĩgetha ũnyite, na nĩkĩo ndakwĩra nĩ tũkũingaingĩra hanini ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Na ndĩrakwĩrire dalili nĩ nyoneku, na waigua dalili nĩ nyoneku, nĩ ihinda rĩa andũ gũkĩra kwĩhurahura, nĩgetha rĩu mambĩrĩrie kũrutĩra Jehova Ngai witũ magongona
mambĩrĩrie kũthathaiya Ngai ũrĩa we na kũmenyeke Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah agĩthiĩ na mbere na kwaria na agĩthiĩ na mbere na kuoha mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Ahab. Akĩmwĩra niĩ ti niĩ njagithĩtie Ngai wa Isiraeli gĩtĩo, niĩ ti niĩ ndũmĩte Ngai wakwa anyararwo, we nĩwe ũnyararithĩtie Ngai wa Isiraeli. Mũthenya wa ũmũthĩ no kũrige no ũnyararithĩtie Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra na gatagatĩ-inĩ ka athamaki arĩa marĩ kuo marathamaka mũhuro wa riũa. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Anabii aya a Baali matietuaga, gũtirĩ ona ũmwe wetuaga, na gũtirĩ ona ũmwe wataganagĩria. Ũmũthĩ ũyũ nĩgetha tũrĩe na tũnyue nĩ tũtaganagĩria. Nĩ wendaga gũkorwo wĩ mwena ũyũ na ũkenda gũkorwo wĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na gũtirĩ ngero ĩgeretwo andũ a Ngai nĩ anabii arĩa mataganĩirie ũmũthĩ. Gũtirĩ ngero ĩgeretwo kanitha wa Ngai, nĩkĩo ndakwĩra nĩ tũgũcira hanini, ta anabii a Ngai arĩa magarũrũkĩire kĩgongona-inĩ na magatuĩka anabii a Baali. Ongorwo kwĩ ngero ĩgeretwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩyo. Gũtirĩ andũ metuĩte na andũ mahotete kwĩhitha ta anabii arĩa tũĩ tarĩo anabii a Ngai, no nĩ anabii a maheni na nĩ anabii a Baali. Na mena kĩrĩndĩ kĩnene mũno, mena andũ aingĩ mũno, hakuhĩ nuthu ya thĩ yao, no nĩ gwĩtua maretua na nĩ kwĩhitha mehithĩte ũtungata-inĩ wa Ngai mũtũra muoyo. Haha nĩ hakĩrĩ na thĩna, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ ngugĩte nĩ ngũkwĩra ũguo, nĩ ngugĩte nĩ ngũkũririkania ũguo. Nĩ harĩ na thĩna. Kĩrĩa tũrabatara ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ Ngai atũhe roho wa gũkũrana, nĩ Ngai atũhe roho wa ũmenyo, tondũ anabii aya ciugo iria mararia nĩ ciugo ciĩ cama, ihana ta ũkĩ, na tũramakua ta anabii a Ngai, no nĩ anabii a Baali. Na nĩ aingĩ kuga tu. No Ngai atũiguĩrĩre tha, na Ngai atũhe roho mũtheru wa gũtũma tũhote gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngũkwĩra nĩ aingĩ na matiratigithĩria. No igongona-inĩ ciao menjete irima rĩa gũthika mĩoyo ya andũ a Ngai, na makenaga mũno nĩ kuona tũtirĩ na roho wa ũmenyo na tũtirĩ na roho wa gũkũrana. No we ũraigua mũthenya wa ũmũthĩ, thuthuria kĩrĩra kĩa Ngai, tuĩria kĩrĩra kĩa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ndinyarirĩte Isiraeli, no nĩwe ũmanyarirĩte mwena nyũmba ya thoguo, nĩ ũndũ wa gũtigana na maathani ma Jehova mũkarũmĩrĩra Mabaali. Mabaali ma ihinda rĩrĩ matirataũkĩka na matiramenyeka. Othe nĩ Mwathani agocwo, othe nĩ Jesũ ainĩrwo, othe nĩ ainĩrwo mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Othe gũtirĩ ũramenyeka. Nĩ tũkwaria hau hanini. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rekania ũnyũnganithĩrie Aisiraeli othe moke harĩ niĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, me hamwe na anabii arĩa a Baali 450, anabii arĩa a Baali 450. Bwana asifiwe sana. Hau ũkururĩre na ũnyite mũno. Anabii a Ashera 400, acio marĩagĩra irio metha-inĩ ya Jezebeli wa Ithafeli. Bwana asifiwe sana.
Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 20. Tondu ucio Ahab akirekania he ciana ciothe cia Isiraeli, akionganithia anabii mathie kirima-ini kiu gia Karimeli. Bwana asifiwe sana. Nake Elijah agithengerera hari andu acio othe akimoria atiri, ni nginya hindi mugutura muhindite mugithanganiria njira igiri? Kungikorwo mugutua ati Jehova niwe Ngai ri, kimirugamirei. Kana hihi mugikorwo mugutua ati Baali niwe Ngai ri, kimurugamirire ariwe, mukimurugamirire we. Nao magikiraki na matimucokerie undu ona umwe. Haha niho ndirenda unyite, na ndirenda utauri undu uyu no ria twanaigua, no ria twanamenya, no ria tureciria. Roho wa Ngai aroge iguru riaku, Roho wa Ngai arogutaurira, na Roho wa Ngai arorekereria hinya wa ugi iguru riakwa, na hinya wa umenyo na wa utauku. Bwana asifiwe sana. Ngai akuhe roho wa ugi, Ngai akuhe roho wa umenyo, na ndukae gukomenti undu uteciritie meri kana matatu. Bwana asifiwe sana. Ungiaga undu ungiuga uga ameni kana haleluya. Sagira amen, haleluya. Gutiri mundu haha ungiririria gukorwo ari kigongona-ini kia ngai cia Baali. No igongona ici ni iturerete na igatukinyia haha tukinyite, na tutire tweyaura nguo iria twahumbirwo turi magongona-ini mahoi mihianano. Tutire tweyaura iratu biu to tutire twataukwo. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda riega ukire na uthikiririe, tondu mundu uria wathana ni ndungata ya Ngai Elijah. Oiga thie unyunganithirie andu aria othe mariagira metha-ini ya Jezebeli. Thie unyunganirie anabii acio a Mabaali na anabii a Mashera, othe maroka 850 aria othe maikaragira metha-ini ya mundu ugwitwo Jezebeli. Nake King Ahab agika o uria athitwo ni Elijah. Ihinda ni ikinyu, na ihinda ni ikinyu ariu na arithe witu. Ndirakwirire mundu ugwitwo Danieli ni ataukirwo rwiga ruria rwaigirirwo metha-ini ni ruthahu, tondu ru rutiarehetwo toria Petro areheirwo gia kuria, irio ciekiritwo gitama-ini thiini wa ibuku ria Atumwo. Ciamurirwo iguru na ciamuritwo ni Ngai, Ngai akienda kurutana urutani wa thiini muno. Petro akiambiriria wira akiuga nie ndi muhonoku na ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩthahu. Akirwo ni Ngai kiria nyamurite na ngatheria ndabatie kuga ni gĩthahu. Bwana asifiwe sana. Elijah akiuria anabii ya Ngai cia Baali atiriri,
muguthanganiria njira niki? Ni nginya hindi mugutura muhindite? Roho wa anabii a ngai cia Baali ni urahinda rucini ruru, na Baali no irarituhira tondu roho uyu urahindira makanitha-ini, wambiriirie makanitha-ini, maraigua ni ukwambarara makahinda. Korwo ni anabii a Jehova Jire matingirehe mbara kigongona-ini kia Ngai, ona matingienda kunjuraga, ona matingienda gukunina kana gukuraga, ona matingigucirira uru. Acio muikaraga metha-ini imwe nao nigetha mucirire andu a Ngai uria mukumanina, menya ni anabii a Baali, ni ahoi ngoma, ni ahoi Saitani. Acio muikaraga metha-ini imwe nao mukienda kuhingiriria kiheo kiria Ngai witu harurukitie, menya inyuothe muri ahoi a Saitani na murugamirirwo ni Jezebeli muka wa King Ahab. Angikorwo wanekora wi hatikaini iyo, tondu micemanio ni micemanie, cikaro ni cikaritwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha wira wa Ngai uirigirwo, wage gukura na wage guthii na mbere, na eki a maundu maya ni aria tuwi na aria turutagira uira tukoiga ni andu a Ngai. Ni ndiorotaga mundu wa Ngai, tondu ni mehithite na riu ni kuhinda marahinda me nyumba ciao cia thiini, matekwenda umire kiugo-ini kia Ngai, matekwenda warie uhoro uria utarie. Nawe angikorwo niwe Ngai athurite wita Elija ihinda riri, ndugetigire gukua na ndugetigire guthira. Aria mugambo wa Ngai ugocithie uria wagwitire, no teithio uria wagwitire, tondu andu ni marahinda. Roho wa kuhinda wi thiini wa festiri cia makanitha, roho wa guciririra makanitha nigetha mahingwo, uraciririrwo ni andu matatiaine na Ngai, ni andu matoi Ngai. Na nikio ndakwira ndugacangire handu, uga amen na haleluya. Bwana asifiwe sana. Elijah akimoria murahinda niki? Bwana asifiwe sana. Ni nginya hindi mugutura muhindite mugithanganiria njira igiri? Andu aria tuwita anabii na andu aria tuwita ariithi na andu aria tuwita hunjia, andu aria tuwita bishop na maki bishop na reverend, murahinda niki? Muraga kwaririria thamaki wa Ngai uria utarie niki? Murarega kwaririria kiugo kia Ngai uria gitarie niki? Kai muria metha-ini ya Jezebel? Kai turia metha-ini ya King Ahab? Utiganu witu na andu aya marahinda a Baali na Maashera ri niki ni uriku? Ni tondu metha-ini iria turarira na turanywira yaritwo ni Jezebel, na tutirenda guconorithia Jezebel to waigua ta riake, tondu wa ngumo yake mundu mukamuthamaki. Na metha-ini ino ya Jezebel ni ninite uthinjiri muingi thiini wa thino ya Ngai. Metha-ini ino ya Jezebel ni ninite ndungata nyingi na ngombo cia wira wa Ngai, ni tondu wa irio cia rwiga rumwe, makaga gwitaukwo ta mundu ugwitwo Danieli, makoiga ni hindi ya kuria, ni hindi ya kunyua, no matiretaukwo na matiremenya. Mwathani arogocwo. Elijah akimoria ni nginya hindi mugutura muhindite mugithanganiria njira igiri? Ukiuma kwi Jezebel ni urira na ni unyuire na ni uneirwo bahasha ya 150,000 ni tigiti, no ugiuka na guku ni urianeire metha imwe na daimono, ni urianeire metha imwe na Jezebel, ni urianeire metha imwe na King Ahab, na niwe kuhurire thimu agwita. No ugikinya kigongona-ini kia Ngai, Mwathani arogocwo, ariu na ari ithe witu, ugukurikana naki na anabii a Ngai cia Baali? Ugukurikana naki na anabii a Maashera?
Bwana asifiwe sana. Andu mahanite hiti iria riaga nginya indo cia gukua, iria riaga nginya kindu kibuthu. Andu mahanite ngurwe iria tari kindu itariaga. Ngai tutigithukanie na roho wa hiti turi ariithi, no tutigithukanie na roho wa ngurwe. Mwathani arogocwo muno. Ngai tutigithukanie na maroho maya meri. Andu merite ngurwe na makehumba njoga ciacio. Andu marite hiti na makehumba njoga ciacio. Ni kuhinda mahindaga monete roho wa mutheru wa Ngai akiruta wira iguru ri andu a Ngai. Tondu warira metha-ini ya Jezebel urenda gutwike nowe. Kioho kiria andu a Ngai mohetwo ni kiritu gukira kiria Isiraeli mohetwo ni Firauni. Na nikio njigua mukiuga ati mbara cia kiroho ni nditu. Gutiri undu muritu maitho-ini ma Ngai. We ndetigira undu ndetigirite mbara cia kiroho. Ka Ngai uyu twendete atoi gucirua. Ngai uyu katonetie ciara citu ndathano muruire wa mbara. Uramakio niki? No cio murui uguo akera Jesu thenga. No cio mukiriririo uguo akera muru wa Ngai thenga. No cio muhotani uguo na aririre metha ya King Ahab na akaririra metha ya Jezebel akera Jesu muru wa Ngai thenga. Nacio marira metha-ini icio ni kuoha mohaga. No Jesu arira metha-ini ya Sakayo kuohorwo na kuhonokania gukionekana thiini wa mucini wa Sakayo. Uhonokanio gikinya thiini wa nyumba-ini iyo. Arira thiini wa nyumba ya Simeon uhingo githenga. Na niguo rathenga niguo wikuo thiini wa umuthi. Gutiri andu mendetie kanitha ta thinjiri Ngai na ta ariithi. Ndiri umwe na Ngai undekere. Gutiri andu mahingiriirie andu uthamaki-ini wa Ngai ta ahunjia, mabishop, archbishop. Ndiri umwe muitiririe maguta. Mwathani arogocwo. Gutiri andu meihenya-ini na andu matengeranagia na andu a Ngai ta andu a Ngai, ma evangelist, ma pastor, ma reverend, matengeranagia na andu a Ngai muthenya na utuku. Makienda kunuha kiria gi thiini na mariagira metha-ini mwe na Jezebel, no rianagira metha-ini mwe na muhunjia ucio, no kaigua kiuga ng'ania ndegukira, ng'ania ngumunyita nda, ngumuruta igongona thire. Ndethira tondu e guoko-ini kwa Ngai. Ndethira tondu e guoko-ini kwa muthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Tiga ni Ngai gutuguriria na gutuonia maundu maria mahitharu metha-ini muno. Na Ngai agakwira wimenyerere uyu, wimenyerere uyu, wimenyerere. No wona uyu, no wona uyu, no wona uyu. Ni wa metha-ini ya Jezebel. Na waruthiriria kirindi kiria kimoimite thutha ukamakokera Ngai ohora kirindi giaku tondu we wina hinya. Tondu andu aingi menjira ya ririro. Ngai igwirira andu aya tha. Ngai tuigwirire tha. Tondu metha-ini iria turi ni ya anabii a Mabali na Ashera. Na tureciria ni andu aku. Ngai ni atuigwirire tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroguteithia. Ngai witu arondeithia. Gutiri kindu kingi kiambaga Jesu na ruo mutharabai-ini ta muthinjiri Ngai. Gutiri Jesu Kristo andu aria mamucokirie mutharabai iguru na mamwambire mutharabai iguru ni athinjiri Ngai, na nio maneanire mbeca cia kigongona irute wira wa waganu. Na nikio rona mbeca ici cia kigongona ni iraruta mawira ma mahaki. Ikahakanirirwo muhunjia fulani woka na kiugo kia Ngai. Akanyuirwo cai metha-ini ya Jezebel akerwo ni acenjio kuu.
Ni acenjio palace itu, ni acenjio pastoral area itu. Ndeguka guturuta uria tuguikara, aratukorire uhonokio-ini. Kanitha ndoi kuria turutite na kuria twambitie. Uguo nduri utiganu na King Ahab na Jezebel na nafia ya Amabali na nafia ya Ashera. Nikio ndungata ya Ngai Elijah aramoria mugutura muhindite mugithanganiria njira igiri nginya hindi iriku. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ tũkũremwo nĩ gũtua, no Ngai mwene hinya na mwene ũhoti, Ngai mwene ũtorania nĩ ekũgayũkania anabii a Baali, nĩ ekũmagayũkania, na ti ithuĩ tũkũmoraga, nĩ mwene hinya ũkũmanina amathengie thamaki-inĩ wa ũtungata. Mbugĩrĩrio nĩ kũgĩa na thĩna, nĩ ũkũgĩa na ruo, nĩ rũkũingĩha, andũ maga gwĩthara na moime ũthamaki-inĩ wa nduma. Angĩ marakua na buffet ikarugwo thaka mũno, andũ makarĩa magĩkenaga makiugaga ũyũ nĩ areiguithanĩtie nĩ arumiranĩtie ngoro na Ngai tondũ ararĩ ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana. No kũrĩa matu-inĩ gũtirĩ gũkũngũĩrwo nĩ kĩeha na maithori. Kũrĩa matu-inĩ nĩ kĩeha na maithori gĩkuo. Nĩ kũmenya nĩ anengeretwo mũthĩgi wa ũrĩithi no nĩ atorio nĩ mbara. Ndanahotana ona hanini tondũ ndarĩ Ngai arũĩrĩire, ndarĩ kiugo kĩa Ngai ahunjĩtie. Ambire kũrĩra metha-inĩ ĩmwe na Jezebel na King Ahab, akĩdefile kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake, akĩrĩra metha-inĩ ya Nebukadinezaru, agĩthũkia ngwatanĩro yake na Ngai nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. No ndathengire kĩgongona-inĩ, athirio na mbere na kũrũgama kĩgongona-inĩ ahunjĩrie andũ kiugo kĩa Ngai, tondũ aretĩkĩra nĩ aragũira na nĩ aroimire wega-inĩ wa Ngai, tondũ areciria kinyĩtio hau nĩ kĩheo gĩake, nĩ ngumo yake. Maũndũ maya nĩ matũritũhĩire mũno Mwathani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩithi witũ. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 21. Nake Elijah agĩthengerera harĩ andũ acio othe, akĩmoria atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũra mũhindĩte? Nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũra mũhindĩte? Mũgĩthanganĩria njĩra igĩrĩ. Kũngĩkorwo mũgũtua atĩ Jehova nĩwe Ngai-rĩ, kĩmũrũmagĩrĩrei. Kana hihi mũngĩkorwo mũgũtua atĩ Baali nĩwe Ngai-rĩ, kĩmũrũmagĩrĩrei we. Nao magĩkira ki na matimũcokerie ũndũ ona ũmwe. Nĩ gũkira kuohinga, nĩ gũkira kuohinga. Twaingĩingĩra hanini ũhoro wa Jeremia, nĩkĩo ndĩrakwa tũtikuma ibuku-inĩ rĩrĩa. Nĩ tũkuona Jeremia nĩ aheirwo maitho ma gũtaũkwo athamaki, nĩ aheirwo maitho ma gũtaũkwo nation ũrĩa itariĩ na ũrĩa thĩ nĩwe tariĩ, nĩ tondũ wa kwamũrwo kũrĩa amũrirwo nĩ Ngai. Atĩ kũngĩkorwo mũgũtua atĩ Jehova nĩwe Ngai-rĩ, kĩmũrũmagĩrĩrei. Kana hihi mũngĩkorwo mũgũtua atĩ Baali nĩwe Ngai-rĩ, mũkĩmũrũmagĩrĩre we. Nao magĩkira ki na matimũcokerie ũndũ ona ũmwe. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩ haha, nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũra mũhindĩte mũgĩthanganĩria njĩra igĩrĩ? Nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũra mũhindĩte
tukiheneria andu kigongona-ini kia Ngai wa Isiraeli. No ni turite na ni tunyuite rwiga rwa Jezebel, ni turite na ni tunyuite rwiga rwa King Ahab. Ni nginya hindi tugutura tuthanganitie, ni nginya hindi igana atia tugutura tunyitithanitie igongona na uthamaki wa nduma. Ngai twamure rucini ruru tutikanyitithanie kigongona giki na uthamaki wa nduma, tutikanyitithanie mĩĩrĩ ĩno itu na uthamaki wa nduma. Kaba kuria na kunyua guikare, no tutikarie irio cia rwiga rwa gutuma tugaruruke na tugarure kiugo kia Ngai, twage kwaria uria uthamaki utarie na uria kiugo kia Ngai gitari. Na mutigetigire arĩithia aya makorokete ta njũĩ ndĩani, tutikumetigĩra. Gutiri undu munene mangĩgwĩka, nĩ gũkua kone Ngai. Mwathani arogocwo. Eheriai nĩmĩ-inĩ cianyu tĩ nĩ mbara cia kĩroho nĩ ũĩ nĩ nditũ. Nĩ ndũ nditũ mbara cia kĩroho. Nũ wakwĩra nĩ nditũ? Nũ wakwĩra roho wa Ngai ena mbara? Roho wa Ngai ena mbara na arĩa matarĩ ngwatanĩro nake. Nowe mbara ciũkĩra kũ? Bwana asifiwe sana. Elijah atarakĩrũa na andũ aya, akĩrĩ kũmera aramera, akĩrĩ gwathana arathana. Nĩ gwathana arathana. Ũguo wakorwo wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai ũbatiĩ gũkorwo ũgĩathana, ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩathwo. Na ngwĩciria nĩ wanyita wega na nĩ wataũkwo. Maũndũ na maritũha ma kĩroho tiga kuona wĩ mũtorie, ũretigĩra nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ndutige guthanganĩria njĩra ĩrĩa ũgerete o nawe. Ndwĩtĩkie njĩra ĩno nĩyo ya ũtũrania na nĩyo yaku. Tiga kũmaka, tiga kũruta Ngai ũira wa tũhũ. Mbara cia kĩroho ti ithuĩ tũrũaga, nĩ mwene hinya na mwene ũhoti na mwene gũtorania. Ciĩkuo na nĩ nyingĩ, no ti citũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ metigĩraga mbara cia kĩroho, andũ aingĩ maremagwo nĩ gũtua matua atĩ nĩ gwĩtigĩra mbara cia kĩroho. Ona haha andũ aingĩ maremetwo nĩ gũtua matua mega na marũmu nĩ gwĩtigĩra mbara cia kĩroho. Ateng'ania kuga atĩ pastor ciekuga atĩ ndoiga ũũ. Ni nini mbaya na wewe? Amka, wakati umefika. Tiga kũhinda na tiga gũthangania. Ũgũthanganĩria njĩra igĩrĩ nĩkĩ? Kokĩrĩ ũtiganu na nabia ya Baali na nabia ya Ashera. Aya maikaraga metha-inĩ ĩmwe na Jezebel. Angĩkorwo ndũkwaria ũrĩa kũrĩ, niĩ ndirĩ ngwatanĩro nao, ngwaria ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia. Na ndirĩ mũndũ ndĩrabatara ũteithio wake. Igũrũ rĩrĩ njĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie, angĩremwo nĩ kũndeithia gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũndeithia. Angĩremwo nĩ kũhotanĩra Ngai ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhotanĩra. Na ita rĩa matu-inĩ nĩ inene. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ maregaga kwaria ũhoro wa ma nĩgetha andũ aya matikore kanitha mage kũrĩha kũhotha. Rĩu andũ arĩa mahothaga mũno nĩ gũthaithwo mathaithagwo kanitha-inĩ. Ĩyo nĩ metha ya Jezebel. Kamwariganĩrwo nĩ Ngai ũyũ wa Elijah, ũyũ watũmaga ihuru rĩkarehe mũgate na maĩ mahehu na iria na ũũkĩ, indo ciothe, na ndungata ĩno ĩkarĩa na ĩgathiĩ. Karĩ kĩngĩ tũbatarĩte thĩ? Githĩ kũhe rũthu ndoigire ũndũ thĩno mũhuro wa riũa ũndũ mwega no gwĩkenia, kũrĩa na kũnyua na maũndũ marĩa mangĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩtigĩra, rũgama wega na magũrũ maku, na tiga kũnyuithio miuma ya Saitani. Tiga kũnyuithio miuma ya Saitani. Tiga kũigĩrĩrithia, tiga gũkua mũrigo wa kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Tiga gũkuithio ũhinga wa ndaimono. Wakuo hingo menye wĩ wa metha ya Jezebel na wĩ mũragani. Bwana asifiwe sana. Wakuwa rũmena ũmenye wĩ metha-inĩ ya Jezebel na King Ahab na wĩ mũragani.
nake Elijah ruthiriria arakuria nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũra mũhindĩte mũgĩthanganĩria njĩra igĩrĩ. Ũrathanganĩria njĩra igĩrĩ nĩkĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Tarũgama wega na magũrũ maku kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tatiga kũrũgama na magũrũ ma mũhunjia wanyu. Tiga kũrũgama na magũrũ ma bishop waku, Bishop John Gĩthirĩ. Rũgama na magũrũ maku, no rũgame na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtenyenyekaga na kĩrĩa gĩtacenjagia. Andũ mahoithĩtio mĩhianano nĩ Jezebel magĩciria nĩ Ngai wa igũrũ marahoya. Tondũ andũ metĩkĩrire gũkuĩrwo mĩrigo yao nĩ ahunjia, nĩ maregire gũkua mĩrigo ya mahoya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũhunjia angĩnyitwo na ihĩtia kũhakanagwo nginya festry. Ũkaigua mũndũ ũcio wanyitwo na ihĩtia rĩu na mũtungatĩri nĩ aheo ngiri ciake 40, nĩ aheo 30, akerwo kira tiga gũthũkia rĩtwa rĩa mũndũ wa Ngai we. Ĩyo nĩ metha ya Jezebel. Ĩyo nĩ metha ya King Ahab. To mahaki nĩ ma ndaimono na nĩ ma shaitani. Na wahakĩrwo kĩgongona-inĩ ndũrĩ ũtiganu na mũragani ũrĩa ũgwĩtwo Judasi. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko maroiga. Na nĩkĩo kiugo gĩkĩ no kĩrĩcenjia. To no marĩgarũra gũkũ kũmwe. No tũgũkorwo twagĩthoma na twakĩnyitana twakĩandĩka ngoro-inĩ citũ. Tiga kũmaka. Na roho wa Ngai ndethama igũrũ ritũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uma metha-inĩ ya Jezebel. Uma metha-inĩ ya King Ahab. We nĩwe ũkoragwo na karamu na karatathi ga kwandĩkĩra andũ a Ngai marũa nĩgetha maninwo. Harĩ andũ angĩ matũnganire handũ makiuga andũ acio nĩ matũgiaga mũno tondũ matũrĩte matũhũrĩte twĩngĩ. Matũragia kĩna nĩ mũhunjia wao marera mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Matũrĩte matũhũrĩte twĩngĩ. Nĩ monaga tũgĩthiĩ tũnitha tũu twa Theophilus, ithuĩ matitigane na ithuĩ. Matũrĩte matũhũrĩte twĩ lesbian, ithuĩ nĩ monaga tũgĩthiĩ tũnitha tũu twa Theophilus. Ũguo nĩguo kweragwo na nĩyo yagwetagwo. Ona mũtingĩiganĩra mũrĩaganu. Na muoka mwĩhithĩte roho wa Ngai nowe kũmũhithũria. Muoka mũhindĩte roho wa Ngai nowe kũmũingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mũkue mũthire mwaga kũgarũrũka na mwaga kwĩrira tondũ thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ani ngigona tutirabatara moko mao ma gũthaka piano kana keyboard. Tutirabatara moko mao ma gũthaka gita tondũ nĩmo mena iheo. Tutirabatara marĩtwa manene. Tũrabatara Ngai wa igũrũ. Kakwĩrĩtwo inene rĩkĩrĩte rĩa Jesũ Kristo. Bwana asifiwe sana. Kakwĩrĩtwo inene rĩkĩrĩte ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete na ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ndirabatara kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame niĩ nĩgetha ndũgamie kĩgongona kĩa Ngai. Mwene kĩaremwo nĩ gũkĩrũĩrĩra wacha kazi ikae. Mwene kĩaremwo nĩ kũnengera na indo cia kũruta wĩra reke wĩra ũikare. Tutirabatara ngumo ya andũ, turabatara hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndirabatara ũingĩ wa andũ moke manjitĩre mahiga hote gwaka kanitha. Ona ti andũ ndĩrenda make, nĩ Ngai arute wĩra wake. Bwana asifiwe sana. No nawe wanyitũkio nĩ Ngai ũtũmwo kũrĩ niĩ ndũgũkoma ũtarĩ ũranyona. Wetĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai ta kĩgogo utatumĩka. Whether you like it or not, to ti niĩ. Ti nyũmba itũ ĩgũkorwo ĩgũtũmĩte. Nĩ ũthamaki wa Ngai ũgũkorwo ũgũtũmĩte nĩ mũndũ eritũ. Wanyita mirioni ũguo mawageria gũthiĩ kũmĩiga bengi ĩkarema. Ĩrakwandĩkĩra haha John Gĩthirĩ. John Gĩthirĩ. Lecho Wangari.
ukoyo thi ukagore kiratu gakwera no andũ Ngai tigai kũmakio nĩ andũ arĩa me mbeca mwage gũtungata Ngai ũrĩa atari nĩ tondũ wa kũinamirĩra andũ arĩa mena hinya na andũ arĩa marĩ igweta mutitige kwenda gwĩtanio na nyũmba ya Jezebel tondũ hau nĩho ahunjia tũthirĩire mutitige kwenda gwĩtanio na nyũmba ya King Ahab neciragĩra na ĩgathugundĩra Jehova ũru. Bwana asifiwe sana. Mutitige kwenda gwĩtanio na andũ arĩa maitaga thakame. Ndutige kwenda gwĩtanio na andũ arĩa ũraigua nĩ maraiya mbeca cia bũrũri no nĩ ũrenda kwĩgiritania nao nĩgetha marehe tũnini kanitha-inĩ. Ni mutikarehe wacha ikae. Mwene wĩra ndaremetwo nĩ kũruta wĩra. Rĩu tũrorete ningĩ mwaka ũrĩa ahunjia magwaga makagwa flat nĩ tondũ wa kambeni. Nĩ ũkuona kawĩ kũndũ ũrĩ nao makendeti ũmũthĩ na thaa cia ũmũthĩ 507 mweri cigana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuona ũrĩa moko mahunjetwo kũmakumutha na mathatha nĩgetha tũrathime magavana, tũrathime maseneta, tũrathime president na othe magwaga mu. Ngai nĩ atũteithie na irathimo nyingĩ tũkoragwo nacio ũkarigwo gĩkĩ kĩrathimo no ta kĩrĩa kĩarĩ kĩa Isaac. Ngai arotũteithie. Rĩu ahunjia gũkinya mwaka ũyũ mũico-inĩ nĩ mekwanjĩrĩria kũandibario nao merigwo nĩ mekũrĩra metha-inĩ ya Jezebel na King Ahab mahage kanitha wa Ngai gĩko na kambeni na maũndũ marĩa mangĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ariũ na arĩ ithe witũ arahũkai mũrũgame na magũrũ. Mũndũ arũgame na magũrũ make. Nĩ ũkuona nginya na ũrĩa atumia a ciama cia kanitha magũaga tondũ nĩo mahotaga kũgomithania ikundi cia atumia. Ũkono ũcio nĩ ciarĩde wa Theophilus na gĩtambaya nĩ aretirwo nĩ women rep wa kũna atĩ we tondũ nĩwe ũkĩrĩ na atumia othe thĩinĩ wa diocese ĩno ndũkĩmanjĩtĩre nĩgetha ndĩkĩmahoe kura ũkagũthwo 20,000 ũgathiĩ kũrĩa ũkamagũrĩra cai na indathi ta ciana. Nao nĩ tondũ wa kwaga kũrũgama wega makarĩa makiuga mũnene ũyũ witũ nĩ atũrũmbũyagia mũno na hĩndĩ ĩyo gwake kũrarĩo nyama. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkadibairwo acere karũgama ũthamaki wa Jezebel ũgathana gĩkundi-inĩ kĩu mũgomanĩte thĩinĩ wakĩo. Tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũtongoria wa athuri rĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophilus Kenya yothe rĩ ndũgĩtwĩtĩre athuri tũkĩarie nao ũkanegerwo 100,000. Hau nĩho tũrorete mbeca nĩ icokanĩrĩirio na target mũno mũno ĩkoragwo ĩ kanitha no andũ tũtitaũkagwo. Na hĩndĩ ĩyo menye atumia na athuri othe nĩ magũrũkaga mũno hĩndĩ ya kambeni ona mĩciĩ ĩkagĩa mbara mũno. Nĩ kũrĩa metha-inĩ mwena Jezebel mũthuri ararĩra mwena ũrĩa wa Jezebel mũtumia ararĩra mwena ũyũ wa King Ahab mũgacoka kũrehera ciana matũhũhũ hwaĩ-inĩ mbara ĩkagĩa thĩinĩ wa mũciĩ. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ twanyitanĩra andũ a baba. Take tũhe rwĩmbo ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ tondũ rĩu nĩruo tũkaina twacokereria. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mũremi wa maũndũ maingĩ
no tharia na ikwenda aria baba muria oro na ireto baba muria na ciana iratoire ithete ngoro kiugo wa saitani roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramakaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Mwathani arogocwo mũno rĩu nĩruo tũkaina wona thutha wa kambĩni ciathira-rĩ na twarĩkia kũingĩria nyama cia Jezebel kĩgongona-inĩ na cia Ahabu-rĩ tũrĩ atongoria kanitha na tũrĩ ahunjia-rĩ tũgakinya tene andũ makore tũrikĩire tũkiumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ tondũ kambĩni-inĩ icio ikoragwo na ũtharia na ũmaraya na andũ nĩo makoragwo magĩcarania mwena ũyũ na mwena ũyũ Bwana asifiwe sana ũgakora andũ maikarĩte ũguo andũ marĩa honoku Sunday ya mbere kambĩni ciathira ũkarora andũ arĩa magoka kanitha ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda na ndio nyama cia ngoma cienda metha-inĩ ya Jezebel nĩ ũrĩrĩire ithuothe tũkoragwo Sunday tũkiumbũra ndĩho tondũ nĩ tũkinyĩte hau nĩ tũkũrora hĩndĩ ya kambĩni nĩ ĩgũkinya nĩ ũkuona magacoka magoka menyihĩtie tũgathi twĩnyihĩtie ndĩho nawe wĩtareho George Kĩarie aria baba mũrĩa oro nĩ mũkũnyamũkĩra andũ a Ngai nĩ maũndũ mararĩ maingĩ mũno mĩeri ĩno ndũroiga ũrarĩ kambĩni ũroiga ũrarĩ mabata-inĩ maku aria baba na ũgakũnja maitho ũkahana tarĩ kũrikĩra ũrarikĩra
nyama cia ngoma tutikwenda, metha-inĩ ya Jezebel tutikurira, metha-inĩ ya Ahab hatutakuria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na no ukaina kĩbungo gĩkĩ, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa ũrĩa ndĩrekagĩra kambĩni, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Nĩkĩ aragũire ndanahĩtũka. Aria baba mũrĩa oro na irĩtu a baba mũrĩega na cia ngenge. Kwanja rĩu waigua kĩbungo gĩkĩ gĩkĩinwo ũkarĩra ũkona mũndũ ũcio nĩ ahonoka. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, rĩu mũragĩthũrĩra kĩandũ a Ngai. Amen. Metha ya Jezebel ĩna maũndũ maingĩ, na hau nĩ tũrorete mũno, na nĩkĩo wonaga kanitha nĩ geragia kũmisuse, no nĩ arĩithi kũhingũra mũrango wa kũrĩra metha ĩmwe na Jezebel na Ahab. Nĩ tũtigai gũtukania Ngai ũrĩa twendete, na tũtige gũtukania kĩgongona kĩa Ngai, tũrũgamie wĩra ũyũ wa Ngai, tondũ nĩ ũkũrũgama. Ariũ na ithe witũ, wĩra ũyũ nĩ ũkũrũgama. Rũgama na magũrũ maku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22, maya mathaa rĩngĩ ngona mo nĩ mateng'eraga. Elija agĩkĩra andũ acio atĩrĩ, niĩ o niĩ nyiki, no niĩ ndigĩtwo ndĩ mũnabii wa Jehova, no anabii a Baali nĩ 450. Tondũ ũcio nĩ tũheo ndegwa 2, nao marekwo methurĩre ndegwa ĩmwe, mamĩtinangie icunjĩ, mamĩigĩrĩre ngũ igũrũ, na matigekĩre mwaki na thĩ. Niĩ na niĩ njoke thĩnje ndegwa ĩyo ĩngĩ, ndĩmĩthondeke, ndĩmĩigĩrĩre ngũ igũrũ, no ndigekĩre mwaki na thĩ. Haleluya. Thutha wa ũguo inyuĩ mũkaĩre rĩtwa rĩa Ngai yanyu, na niĩ ngaĩre rĩtwa rĩa Jehova. Na rĩrĩ, Ngai ũrĩa ũrĩcokia ũhoro na ũndũ wa kũrehe mwaki-rĩ, ũcio agĩtuĩke nĩwe Ngai. Nao andũ othe magĩcokia makiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio wario nĩ mwega. Aya nĩ andũ arĩa matarĩ ũndũ maregaga. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ tũkĩũĩ mũno. Ũhoro ũyũ nĩ tũũĩ mũno, ariũ na ithe witũ. Ndungata ya Ngai Elijah akiuga maheo ndegwa cigana, na ndegwa icio ngwĩciria nĩ ciaiganaine. Makĩrwo maharĩrĩrie kĩgongona kĩao, nake aharĩrĩrie kĩgongona gĩake. No marorwo matigekĩre mwaki gatagatĩ, onake Elijah ndegwĩkĩra. Makaĩra rĩtwa rĩa Ngai yao, atĩ mũkaĩra rĩtwa rĩa Ngai yanyu, na niĩ ngaĩra rĩtwa rĩa Jehova. Na rĩrĩ, Ngai ũrĩa ũrĩcokia ũhoro na ũndũ wa kũrehe mwaki-rĩ, ũcio agĩtuĩke nĩwe Ngai. Nao andũ othe magĩcokia makiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio wario nĩ mwega. Maũndũ macio mũraria makĩrĩ mega. Maũndũ macio mũroiga makĩrĩ mega. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩa ithe witũ, kũmenyeke Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Na ndũgetigĩre, tiga kuigua atĩ nĩ ũgwĩtigĩra anga nĩ ũgwĩka atĩa anga kwĩna mbara cia kĩroho, tiga kũmakio nĩ mbara cia kĩroho irĩkũ.
tiga guoya, wacha uoga. Mwene bara na mwene itari niwe werire Jehoshaphat wikire hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu aya nabi a Baali rĩ, nĩ mbara cia kĩroho, ta njĩrai wega andũ a Ngai. Rĩu tareke itwarie. Githĩ ti hinya wa Ngai witũ ũrenda kuonekana? Githĩ ti hinya wa Ngai witũ ũrenda kuonanio? Mbara cia kĩroho irokĩra ha? Anabi a Baali akĩrĩ o mararia ũhoro wa mbara cia kĩroho. Tondũ nĩ atorie. Weri na wĩ wa mwena wa Jesu Kristo ũramakio nĩ mbara cia kĩroho na kĩ? Na Jesu witũ nĩwe mũhotani. Hemũ-inĩ wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Jesu witũ nĩwe mũthabibũ wa ma, nake ithe witũ nĩwe mũrĩmĩri, rũhonge o ruothe rwĩ mĩthabibũ-inĩ, rũtarĩ maciaro no nginya rweherio. Nĩ ihinda rĩa kweheria anabi aya a Ngai cia Baali tondũ matiraciarĩra Jehova. Nĩ ihinda rĩa kũmathengia mathenge biũ. Nĩ rũhonge rũrĩa rũtarĩ na maciaro, lazima iondolewe kabisa. Ngai witũ etwo Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25, Elija agĩkĩra anabi acio a Baali atĩrĩ, wĩthurĩrei ndegwa ĩmwe, mwambe mũmĩthĩnje, mũmĩthondeke, nĩ ũndũ inyuĩ mũrĩ aingĩ. Thutha wa ũguo mũkaire rĩtwa rĩa Ngai yanyu, no menyai mwĩkĩra mwaki na thĩ. Andũ aya nĩo mambagĩrĩra maũndũ na nĩo makinyaga tene. Nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩo marambĩrĩra kũruta mawĩra ma Ngai, tondũ nĩ maheirwo hinya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Ũguo nĩ andũ maheagwo first priority ya gwaka magongona na kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai ya Baali. Makĩrwo tondũ inyuĩ mũrĩ aingĩ-rĩ, oyai ndegwa ĩyo mũmĩthĩnje na mũmenyerere mũno mũtigekĩre mwaki harĩa gatagatĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona igongona nyingĩ arĩa makinyire mbere nĩ marĩ ũingĩ wa andũ, nĩ marĩ ũmenyo, nĩ marĩ ũtaũku. Tarĩu niĩ no wone ngĩnyarara pastor wĩna andũ atatũ, no wone ngĩnyarara pastor ũrambĩrĩria kanitha na andũ erĩ, na rĩngĩ kũu nĩkuo Ngai arĩ. Gũkũ gwakwa Theophilus tondũ ndĩna andũ aingĩ, Ngai nĩ andathimĩte na andũ aingĩ, gũkorwo Ngai ndatũraga kũu. Na Ngai no anyongereire kanitha ũngĩ wa online. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Anabi a Baali matingĩhota kũnyitĩrĩra wĩra wa Jehova Jireh, no maninire wĩra ũcio, no matharirie wĩra ũcio. Ona maheo chance mathiage ũruti-inĩ wa magongona, mwaki ndũriuma na igũrũ, Roho Mũtheru ndarĩoneka. Kĩrĩa kĩagire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa anabi a Baali nĩ mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki wa Jehova. Tondũ woimaga igũrũ, mwaki ũrĩa umaga na igũrũ ũkoragwo arĩ Roho Mũtheru. Na nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Elijah etirie ehithĩte, ategũtaũrĩra andũ nĩkĩ aretia. Ũguo mahoya maitũ nĩ tũrabatara kũhoya twĩtie Roho Mũtheru wa Ngai. Na ndiĩ kana wataũkwo. Ngai cia Baali tiyũragio na roho. Ngai cia Baali tiyũragio na Roho Mũtheru. Ona maihũragio na roho wa matũhũhũ, no hinga. Na no nginya metue nĩ marathioma, nĩ mararĩrio, nĩ mareka atĩa.
no Ngai nĩ atũteithie tũmenye roho mũtheru aheanagwo kĩgongona-inĩ kĩa Elijah, na nĩwe roho wa mwaki, nĩwe ũkaga agacina kĩgongona gĩkahĩa gĩgathira. Bwana asifiwe sana. Ũguo ametagia mwaki, Elijah etirie mwaki, thĩinĩ wa Ngai akĩmenya nĩ roho mũtheru wa Ngai aretia, na roho wa Ngai ndakĩaga kũharũrũka harĩa harĩ mũndũ wake. Ũguo roho ũcio wa Ngai mũtheru agĩũka atariĩ ta mwaki agĩcina kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũmenye nĩ tũrabatara roho mũtheru wa Ngai, nĩgetha tũtigithũkanie na magongona maya mothe. Kĩrĩa tũrabatara nĩ roho mũtheru, tondũ kuo roho mũtheru ndarĩ, na ũrĩa wĩkuo nĩ wa gwethererwo nĩ wa kũrĩhĩrwo. Ũkoraga ũngĩarathiomera haha, ũngĩarataũrĩra haha, nĩgetha mahĩngĩce andũ meciria. Na ũngĩthikĩrĩria thiomi ici ta ingĩ twathikĩrĩirie handũ twarĩ na Reverend Lecho, ũkaigua iria ciathometwo Monday nocio ciho, Tuesday nocio ciarĩ ho. Ta hangĩ ndathiĩte kanitha njereire mũtungatĩri ũmwe akĩambĩrĩria gwĩka deliverance, ambĩrĩria gwĩka deliverance, ngĩkĩona no ngĩgĩtheka thĩinĩ wakwa maya nĩ maheni matheri. Ngiuga nĩ ngũthiĩ kuo rĩngĩ, ngĩkora kairĩtu karĩa karutagwo ndaimono rĩ, noko kararutwo na hĩndĩ ĩyo, na nĩ koĩ kwĩnyogonda mũno, na mwanake ũcio marĩ andũ atatũ arĩa atĩ mena ndaimono nditũ mũno, no nĩ aracitoria. Ngĩkira ngĩthiĩ rĩa gatatũ, ngĩkorwo andũ acio rĩ no mararutwo ndaimono. Rĩu ngĩmwĩta ngĩmũria mũrũ wa ithe witũ, ka ndaimono iria ikoragwo na ndoya itathiaga? Akĩnjĩra nĩ haku nĩ ũkũhĩga. Ngĩmwĩra ũcio wĩra ti wa Ngai. Hau tiho tuma. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao makĩnyita kamũra-inĩ ga 26, Athamaki wa mbere 18 mũra-inĩ wa 26, nao makĩnyita ndegwa ĩrĩa mahetwo, makĩmĩthĩnja, makĩmĩthondeka, magĩgĩkaĩra rĩtwa rĩa Baali kuma o rũcinĩ nginya o mĩaraho, makiugaga ũũ atĩrĩrĩ, Baali tũigue, no hatigana kũiguo mũgambo kana mũcokia wa ũhoro ũcio. Nao magĩkĩina makĩrũgarũgaga kĩgongona-inĩ kĩu gĩathondeketwo magĩthiũrũrũkĩirie. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, Baali tũigue, hagekĩrwo ga space, no hatigana kũiguo mũgambo kana mũcokia wa ũhoro. Hatigana kũiguo mũgambo kana mũcokia wa ũhoro. Kuma rũcinĩ nginya o mĩaraho makiugaga ũũ atĩrĩrĩ, Baali tũigue, no hatigana kũiguo mũgambo kana mũcokia wa ũhoro ũcio. Nao magĩkĩina makĩrũgarũgaga kĩgongona-inĩ kĩu gĩathondeketwo magĩthiũrũrũkĩirie. Ũguo nyĩmbo ingĩ tũinaga makanitha-inĩ nĩcio hinga. Nĩ magongona maitũ maga kũiguo rĩ, tũkaruta magongona ma gũthiũrũrũkĩria kĩgongona kĩu na nyĩmbo, nĩgetha tũhĩngĩce andũ meciria. Na nĩkĩo wonaga nyĩmbo cia kĩroho nĩ ciagire, nyĩmbo cia roho mũtheru nĩ ciagire thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Tahe rwĩmbo rwĩho rwainĩtwo nĩ mũini wa nyĩmbo ici cia secular, nĩruo ngũhũthĩra tondũ nĩ rwa tene. Nĩruo ra ngũciria mwene hinya nĩ arũthengia, no ndarũririkana rĩ na ndetĩkĩrio rĩ no ngũrwaria.
nĩ harĩ nyĩmbo cia gwĩtuĩra. Tũgĩtuaga atĩ nĩ Ngai tũrainĩra, Mwathani arogocwo, tũgĩtumithagĩria inanda cia mũgeeto. Bwana asifiwe sana. Tũgatua atĩ nĩ Ngai tũrainĩra, no nĩ ngai cia Baali irainĩrwo. Ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos. Tũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos, nĩguo Daudi nĩainire na nginya nguo ikĩohoka, no rwarĩ rwĩmbo ruotoria, rwarĩ rwĩmbo rwa kũgoca Jehova, rũtiarĩ na ũhinga, tondũ igongona rĩao rĩrĩ nĩrĩagire kũiguo. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 5 kamũra-inĩ ka 23. Amos 5 kamũra-inĩ ka 23. Bwana asifiwe sana. Reke nani nyambe njoke ho na ibuku rĩrĩ inene tũtemwo nĩ twanyiha mũno. 10:65 nĩ twakinya hau andũ a Ngai. Kanoge na ndũkae kũmaka. Taingĩra hau Amos 5 kamũra-inĩ ga 23. Nigetha ũnyite nyĩmbo ingĩ itikoci cia kũgoca Ngai kanitha-inĩ, no ikoragwo ihana ta cia Ngai. Na rwĩmbo rũrĩa ngũgereria kũringithania naruo nĩ ruo Kanoderwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta thengeriai kĩrurumĩ kĩa nyĩmbo cianyu. Nĩ twakinya hau Amos 5 kwambĩrĩria 23. Ta thengeriai kĩrurume kĩa nyĩmbo cianyu, nĩamu inanda icio cianyu cia mũgeeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio. Amen. No rĩrĩ, rekei mũcirĩre ũrĩa wa kĩhoto arĩ guo, ũikũrũkage o ta maaĩ, naguo ũthingu ũgĩikũrũkage o ta rũĩ rũtahũaga. Ũguo Ngai araigua nyĩmbo ici tarĩ marurume. No ũthingu ndũrĩ ho kĩgongona-inĩ kĩu, ũthingu ndũraharũrũka ta maaĩ, ndũratherera ta maaĩ, atĩ ndangĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio, to nĩ inegene. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ twataũkwo. Nyĩmbo ici nĩcio ciainirwo nĩ anabii a Ngai cia Baali, no ũthingu matiarĩ naguo. Ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai matiarĩ naguo. Tareke tũcoke harĩ ũguo kamũra-inĩ karĩrĩ ga 22 nĩgetha ũnyite wega. Thĩinĩ wa Amos 5:22. Ona mwahaka na mahaki manyu ma njino, ona mahaki ma irio ndingĩmetĩkĩra, kana nũmbũiye mahaki manyu ma gũcokia ngatho ma ũhiũ ũrĩa mũtuĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ũhinga ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, Ngai a reject magongona maitũ. Ta thengeriai kĩrurume kĩa nyĩmbo cianyu, nĩamu inanda icio cianyu cia mũgeeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio. No rĩrĩ, rekei mũcirĩre ũrĩa wa kĩhoto arĩ guo, ũikũrũkage o ta maaĩ. Tũtiracira na kĩhoto, ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ tũtiracira na kĩhoto, ona thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ tũtiracira na kĩhoto, na tũgacoka twaga gũcira na kĩhoto na moko ya ndarama na gĩtambaya wohete haha. Watiga wahatĩrĩria mũndũ gwaku mũciĩ, ũcoke ũthiĩ woe rwĩmbo ngũmbũka nyume thĩ njikare rĩera-inĩ. Ona rĩera-inĩ nĩ ũkũgũa, ũkũharũrũka ũgũe wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Mũcirĩre wa kĩhoto ndũraikũrũka ta maaĩ megũtherera, nĩ ũrahinda. Ndika nĩ tũranyita andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana.
naguo uthingu ugiikurukage o ta rũĩ rũtahũaga. Maũndũ macio matironeka. Mũcirĩre wa kĩhoto ndũroneka. Mwarĩria wa kĩhoto ndũroneka. Mũgocere wa kĩhoto ndũroneka. Mwathani erogocwo. Tarekei tũigue kamũira ga 25. Anga magongona na mahaki nĩmo mwadutagira hĩndĩ ĩrĩa mwatũire werũ-inĩ mĩaka 40, inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli. Nĩ rĩrĩ, nĩ kuoya mũkoya Sikithu mũthamaki wanyu, ona Kiuni njata ĩrĩa ngai yanyu, mĩhianano yanyu, o ĩyo mwĩthondekeire, na nĩ ngamũtahithia mũtwarwo o mbere ya Dameski. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, ũrĩa wĩtagwo Ngai mwene mbũtũ cia ita. Ucio nĩ Amosi. Na Amosi arĩtie maũndũ maritũ mũno. Ũguo wahota kuona rwĩmbo ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ũkaigua rwĩna gĩtithio, rwĩna gatithio, rũtiroimĩrana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Maandĩko makoiga Ngai nĩ egũtũtahithia tũtwarwo matũũra marĩa ma ũragani. Waigua Dameski nĩ itũũra rĩa ũragani. Ũguo ihinda nĩ ikinyu nginya rwĩmbo ruotoria ruonekane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. He nyĩmbo ciĩho tene twatuaga nĩ cia praise and worship, no itiarĩ cio. Na rĩrĩa tũreria ũhoro wa nyĩmbo nĩ mahiga ndĩhũrwo namo, no matiĩnginyĩra nĩ ũndũ wa gako ka ũthingu na ngo ya wĩtĩkio. Tondũ ndikwaga kwaria, ndikwaga kuga. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona nyĩmbo nyingĩ ũmũthĩ andũ nĩ kwĩinĩra mareinĩra, na ingĩ nĩ cia complaints. Hatirĩ nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, hatirĩ nyĩmbo cia kwambararia Ngai, nĩ kwĩinĩra. Tau nĩ ngaruta rwĩmbo, niĩ ndireciragia no njĩke o Mwathani, nene ndireciragia no ũhe metha teno. Na ũgatua atĩ nĩ rwa kũgoca, no kainia ciande. Na ndĩraraha maũndũ makwa ma mwĩtĩo. Na hĩndĩ ĩyo ũkona mũndũ akĩrikĩra atĩ na nĩ arĩra maithori na nĩ metha aronania. Ndirecirĩtie no hote gũtwarithia ngari. Ũgakĩingĩra ngari-inĩ yaku ũguo ũkoya rwĩmbo na we. Kwĩna nyĩmbo cia kwambararia andũ. Na nĩcio Ngai aroiga tũmũthengerie kĩrurume kĩa nyĩmbo icio citũ. Ati ta thengeria ikirurume kĩa nyĩmbo cianyu. Thengeria ndirenda gũcigua. Bwana asifiwe sana. Tarekei twarie ma. Korwo nĩ angĩ maheo Theophilus TV tũngĩmĩinagĩra kũmĩinĩra. Ndirecirĩtie no ndathime na Theophilus TV. Uiye hayaya. Na tene Ngai ũragoca. Nĩkĩo Ngai aratwĩra tũmũthengerie kĩrurume kĩa nyĩmbo citũ. Atĩ nĩ amu inanda icio cianyu cia mũgeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio. Mwathani erogocwo. Gatĩta gaka ndagũra no nginya ndĩkainĩre. Na nĩwe ũhothire. Gatĩ gaka nĩ gaitũ nawe. Ũkona nĩ hihinyirwo mũno nĩ karĩa kamba ũngĩkũhunjia matwageragia gũikara ũguo moka. No wambararia wagũrĩrwo gaka gakĩrĩa ũkambĩrĩria rwĩmbo.
ndiecirĩtie no njikarĩre ciare tha, ndiecirĩtie no njikarĩre ciare. Ngai aroiga tũmwehererie, ici ti nyĩmbo, hapa hakuna manyimbo, tuika tũgũciĩta manyimbo kana Bwana asifiwe sana. Na ndũkagwete rwĩmbo rwa mũndũ, ihinda ti ikinyu. Niĩ ndĩragweta rwa Theophilus rũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũruta. Bwana asifiwe sana. Ndaka nyũmba ya mahiga, Ngai ndiecirĩtie no njikare kwa mahiga, ndiecirĩtie niĩ, ndiecirĩtie no njikare nyũmba teno, mami witũ aikarĩra gĩtĩ kĩa butterfly, ndiecirĩtie. Bwana asifiwe. Mũtige imeni andũ a Ngai akorwo mũtirĩ mũrakoma. Ndikio maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi, ta thengeriai kĩrurume kĩa nyĩmbo cianyu, nĩamu inanda icio cianyu cia mũgeeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio. Ngai nĩ abataraga kũigua kĩnanda kĩa mũgeeto gĩkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Jehova, wĩ Ngai ũtacenjagia, no ndaraigua. Araigua rwĩmbo rwa gĩthirĩ, gĩthirĩ wĩ mũrathime, gĩthirĩ wĩ mũrathime. Ũkĩinagia ciande maginyo kona mũndũ arikĩrire, ona no ũhutie kĩande na thĩ ta iria cia Baruya. Bwana asifiwe sana. Mwana mberi nĩciakorera, mwana mberi gethire, mwana mberi lelele, mwana mberi nĩciakorera. Sokai maru-inĩ mũheo nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, ti cia gũthathaiya aciari anyu na mĩciĩ yanyu, na cia kwĩyambararia na cia gwĩcokeria ngatho. Ngai witũ arotũteithia. Rwĩmbo rwa Ngai rwagarũrirwo, nĩ mĩaki ĩrekĩrwo kũu gatagatĩ, rũkagwetwo Jehova. Nĩkĩ aya marũinire, nikio ngũrire rĩtũkwaria na ndũgakomenti ũndũ. Bwana asifiwe sana. Uga amen kana haleluya. Haleluya. We uigue no uge amen haleluya. Just only that. Nĩ igongona rĩrekĩrwo mĩaki gatagatĩ ya nyĩmbo ici, rwagwetwo Jehova ũgeciria nĩ rwa Ngai, no nĩ igongona rĩa Ngai cia Baali. Tondũ githĩ maandĩko matiatwĩra mokĩrire makĩambĩrĩria kũina, magĩthiũrũrũkaga kĩgongona kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithia. Ngai toro tũhotanĩra. Nyĩmbo igekĩrwo igongona rĩa mwaki gatagatĩ, no kagwatio hagwetwo Jehova, ũgeciria nĩ rwa Jehova. No Ngai aroiga thengerie nyĩmbo irĩkũ? Ta thengeriai kĩrurume kĩa nyĩmbo icio cianyu, nĩamu inanda icio cianyu cia mũgeeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio. Mwathani arogocwo. Karibu Reverend Lecho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Anabii a Ngai cia Baali makĩnengerwo ndegwa marĩa mbere mathĩnje, na makĩrwo matigekĩre mwaki gatagatĩ. Mũkĩnengerwo igongona rĩa tũnua twanyu rĩa nyĩmbo njega mũgoce Jehova nacio, no mũgĩkĩra mĩaki gatagatĩ na mũkĩgwatia, mũkĩgarũrũka, mũkĩrĩra metha-inĩ ĩmwe na Jezebel, mũkĩriganĩrwo. Mwathani arogocwo. No koraga mũndũ arikĩrire rwĩmbo-inĩ rũu nginya nĩ ararĩra. Hallelujah. No nĩ rwake na family yake, na atĩ nĩ rwa kũgoca Ngai. Icio nĩ ndĩcithuraga Theophilus, rũu ti rwitũ, iyo cio yetu. Reke nduĩke baba mũũru rĩrĩa ndĩ muoyo.
tahero mwendarugamirie jetha-inĩ tũkĩambĩrĩria ngĩmera nyĩmbo icio ndikanacigue gũkũ nginya Jesu akagĩra kanitha na nĩ maiguire walisikia tondu andũ mahenagio na maithori wona mũini aina maithori maitĩka kana mũhunjia ahunjia maithori maitĩke ainie ciande mwana mberi nĩ ciagũrĩra we ũgeciria rikĩrĩte no nĩ mwaki ĩkĩra gatagatĩ ka igongona rĩa Jehova Ngai. Am I talking to somebody? Can somebody say amen? Kaito nĩ mwĩhokeku. Atĩ tareka nyinĩre mwendwa wakwa. Ũcio mwendwa wakwa arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩraiguĩte mũthenya ũngĩ tũgĩthomithio haha ũhoro wa nyĩmbo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Lecho. Nyĩmbo icio nĩ itigithũkanio. Na he hĩndĩ ndarĩtie ũhoro ũyũ ngĩingatwo handũ ndarĩ. Rĩu hatirĩ rwĩmbo hau hatirĩ wĩra. Maroka ndĩmahere marks. Kĩtombe tũheo rwĩmbo umai mwĩthare. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Mutike hũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makeni na nderio
na Sodomu na Gomora. Athoni na Raka marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai atũhe matũ ma kũigua, na twaigua tũgataũkwo na tũkamenya gĩtũmi gĩa tũigue, tondũ nĩtũraigua ciugo no tũkaga gũcitaũkwo. Nĩwaigua anabii cia Baali, mwaki wetie waga gũka, nĩ kũgoca mambĩrĩirie kũgoca Ngai yao, nĩ kũina mambĩrĩirie kũina. Nyĩmbo icio nocio irainwo ũmũthĩ igongona-inĩ, andũ makĩhenio nĩ nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, nĩ nyĩmbo cia kũgoca Ngai, na andũ magetongia nacio mũno na makatonga mũno nacio, na ti ũru. No nawe ũraigua, jihadhari sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ, atũhe roho wa gũkũrana, nginya ona mũhunjĩrie wa kiugo kĩa Ngai ũgakũrana mũndũ ũcio ũraria kiugo kĩa Ngai. Ona angĩkorwo nĩ arahũthĩra Biblia rĩ, na agathoma kamũraini, ngoro yake rĩ ĩna ũhinga, ngoro yake nĩ ĩcaũkĩte. Mwathani arogocwo. Tareke nĩ tũkaigua ũhoro wa magongona maya marario nĩ Amosi, ũmake. Na tũkaingĩra ũguo tũcoke nginya na thutha na kũrĩa Isaia 5, tondũ nĩ ihinda rĩa gũthoma na kũmenya kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkaigua nginya kũndũ Isaia araria koiga athuri marũgamĩte ta kamekũrũmwo, na meigongona-inĩ no mena ruo rwa waganu. Arũme makarũgama taka marĩ mahu, makaga kũrũgama ta arũme. Ngai witũ nĩ atũteithia, wakorwo mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũmeki, na wakorwo mũtumia ũtuĩke mũtumia ngatha wa kũgocithia Ngai. Wakorwo wĩ mũirĩtu ũtuĩke gĩkeno ũkenie Ngai, na wakorwo wĩ mwanake ũtuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na tũhotanĩre. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani.
ona inyuĩ nyenda tu o ũguo indariĩ, nyendai tu o ũguo hana, o ũguo ndariĩ tu nyenda. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ tũgũthoma tũigue nginya kũngĩ nĩ mbu kugagwo nĩ maandĩko. Tĩnjehereria mbui icio cianyu ndikwenda gũcigua. Tiga rĩu atũrerwo ũhoro wa kĩrurume. Mũkayo ũcio wanyu ndikwenda kũigua tondũ tũtuĩte Ngai arabatario nĩ mũkayo. Ngai arabatara ciugo ikuma kanua cia kũmũthathaiya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na ĩrotũũra na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ tũgathiĩ na mbere na ũhoro ũcio rũciũ. Tũtinahota kũingĩra ũhoro-inĩ wa Jeremia, no ndĩrakwĩrire kwĩna ndariri na arĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Tũtibatiĩ gũteng'era, nĩ tũbatiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo. Nĩgetha twehere tũtigĩre ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ oke nĩgetha aingĩre ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai toranĩria ndungata ĩno ya mũhĩrĩga wa Sara. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, mwĩrĩithĩrie no mũmenyerere, mũgitĩre no mũhotanĩre. Ndeganĩte na mĩtino yothe ya barabara, ngaregana na mĩtino yothe ya mĩrimũ, ngaregana na ũgwati wothe igũrũ rĩake. Mwĩrĩ wake nĩ hekarũ yaku, mũtungate nĩgetha tũtungate. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu guoko-inĩ gwaku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na setup ciothe cia Saitani, cia kuma kusimu, cia kuma metha-inĩ ya Jezebel na ya King Ahab. Tũtigithũkanie na setup ciothe cia ndaimono. Tũtiĩrĩa irio thahu cia kuma metha-inĩ ya mũthamaki. Tũtigathahie mĩĩrĩ ĩno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũgitĩre Ngai no tũrũĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ĩka maũndũ manene igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũikarie.